Ni ndiakiri na girlfriend yakwa na ari mucigari. Yes. Ari muthigari. Na ngaona ni ageretie tondu kaingi nyona thigari na thigari. Wiciria ni na gukorwo cio no ukoritoire. Ati wewe mundu wewe na mutumia le muthigari. Na ni girlfriend. Ni girlfriend. Na ni muthigari. Ai. Na mai arume ni mageragia by the way. Akire kuria kwita gukwikirira pio kwikira maguta. Igua ati kari ni rekira maguta. Ni rehe maguta. Iragwo rethi. Ati rethi. Ukirito ngacoka kahorera. Guti kundu kinyitwo. Atire handu ihutithio ni mundu. Akire kuo. You are just a civilian and you are in love with a police woman. Of course, they are human beings. Yes, they are. But you see, police woman should move with a policeman. No, they take a special kind of men. Not just any man who can handle them. These are disciplined forces. Yes. Yeah. And you are indisciplined. Yeah. That is the problem. That's where the problem lies. You are indisciplined. Yes. Na kwa rembo tawera na disciplined forces. Exactly. Yes. Kagira kona they rhyme. Yes. Remember the disciplined forces they rhyme. Na acio tondu wa kiganjo. Weli. Utuikanagia ria bai na kibo na kuria kungi. Disciplined ri. Safi ni mitambo-ini ya Kameme ka mwingi ni getwo Mam Simon. Ni nani getwo Katatoke Homoka. Akaima mundu thutha by the way. Magari makahikania mature maruaga for what? Yes. Then it must be a mystery. Atia. Goshore choro. Oi damena. CDM Kerato. Unalia kwa sababu ya mapenzi. Imagine. Yes. A very grown up man. Yes, and yesterday after I gave you that feather story yesterday. Yes. There's a guy who reached out to me. And he told me that he has also a similar case. Yeah, now he had a police woman girlfriend. Yeah. Yes. Twari iria cia mundu uria wa makombat uria wa fedha. Ni wa fedha. Ndia ichukio ndia horo ngera jecha imoreke nguire. Ni ndiakiri na girlfriend yakwa na ari mucigari. Yes. Ari muthigari. Na ngaona ni ageretie tondu kaingi nyona thigari na thigari. Wiciria ni na gukorwo cio no ukoritoire. Ati wewe mundu wewe na mutumia le muthigari. Na ni girlfriend. Ni girlfriend. Na ni muthigari. Ai. Na mai arume ni mageragia by the way. Akire kuria kwita gukwikirira pio kwikira maguta. Igua ati kari ni rekira maguta. Ni rehe maguta. Iragwo rethi. Ati rethi. Ukirito ngacoka kahorera. Guti kundu kinyitwo. Atire handu ihutithio ni mundu. Akire kuo. You are just a civilian and you are in love with a police woman. Of course, they are human beings. Yes, they are. But you see, police woman should move with a policeman. No, they take a special kind of men. Not just any man who can handle them. These are disciplined forces. Yes. Yeah. And you are indisciplined. Yeah. That is the problem. That's where the problem lies. You are indisciplined. Yes. Na kwa rembo tawera na disciplined forces. Exactly. Yes. Kagira kona they rhyme. Yes. Remember the disciplined forces they rhyme. Na acio tondu wa kiganjo. Weli. Utuikanagia ria bai na kibo na kuria kungi. Disciplined ri. Umaga la nyanya hado cio nduku hado akuma kirabu kana kuma hari ole winuke urathi kuingira kirabu kenge oyagira kirabu kenge la nyanya cio nduku kirabu hopping kirabu hopping ndugota na mudu display hakuna you can't but his was a special kind of story. Tondu arajira atiriri one time hindi one of their bosses wa mutumia kana wa muhiki girlfriend ti mutumia ni girlfriend augagirwo horo so they organized a bash ni mekaga ati yago ya mundu agitiga akiuma akithie agicenjio ona akiuma session so they organized a bash meka farewell for these general. Yes. And
nĩ makĩ-invite to. And then the guy decided, okay, the lady policewoman decided, the lady policewoman decided gwĩka atĩ kũmũ-invite boyfriend yake iyo nake agĩũke tondũ ĩkoragwo ĩ open. Yes. Ĩ open ndona kaingĩ ciĩkagĩrwo gũkũ marabu-inĩ ciĩkagĩrwo na gũkũ ũguo makĩrĩa na gũkũ bypass nĩ cikoraga nĩ irekwo kũu. So agĩgĩciria onake no eke atĩa, onake nĩ akĩ-invite boyfriend yake na akĩmũ-invite by the way. Na nĩwamenya rĩu ũkĩriganĩtie no nene ta rĩu tuge nĩ ũnene wa kũndũ tũragĩta gĩceceni kĩu, ona no gũkĩigua wega atĩ ũcio nĩ OCS, nĩ OCPD, exactly, o nĩ base commander, I'm telling you, o nĩ inspector, ũgacoka harĩ itonga ingĩ iria ikoĩ mũndũ ũyũ ta itonga cia Kware, ndũĩ no nginya igĩũke nĩ ũndũ wa kaba na nĩ ũndũ wa handing over kũrĩ ũrĩa hoka matigwo moko-inĩ mega, matigwo gũkũ wĩ hau we okere ũ ona kũigua wega, nĩ ndũkũigua wega we wĩna mũndũ indiscipline na gũkũ rĩ, arabu ũtũkĩte ũgaikara mahiga-inĩ. Exactly. Na to mahiga tu, nĩ ũikaranĩtie nginya na ene irabu nĩ ũndũ wa handing over rĩ there nĩ gũkĩona. So magĩkĩambĩrĩria magĩkĩrĩa ma speeches na ndũĩ iheo ikĩheanwo, rĩu gũgĩkinya nĩ hĩndĩ ya kĩ andũ makĩ-enjoy kwĩrekereria. And ndaona mo introduce wega mũno, this is my boyfriend, na akageithia mahiga kũu kũmatanga nĩ ũkuona. Na magĩkĩambĩrĩria gũgĩkena, na rĩu onake tondũ mũndũ mwanake wake agĩtie rĩ, no agĩikaraga rĩmwe agakĩgũra kamwe akagũra twĩrĩ gĩthemba kĩa mũthemba ũcio, akagũra karaũndi harĩa kametha karĩa makĩrĩ nĩ ũkuona. Gĩkinya kĩndũ gĩthaa gĩa thaa 8 nake akĩigua nĩ ta karambia kũmũchika, rĩu agĩkĩra ngatha atĩrĩrĩ nĩ tũinũke. Ngatha akĩmwĩra eterera kidogo nanyita, the party isn't over. Kwaja aramũria kwani tunaenda na ndio inachika, tunaenda inaanza kushika, inaanza kuchika basi. Magĩkĩnyuanga we na gũgĩkinya kĩndũ mathaa ma thaa 10 nĩ gũkinya thaa 10 rĩu wakinya mathaa ma thaa 10 rĩ gwĩtuĩka rĩu ona arĩa makĩrĩ kuo rĩ rĩu no nginya magĩke atĩa, magĩthiĩ ona nene na arĩa ũkiugagĩrwo ũhoro mathaa macio ndũĩ nĩ mathaa mega ma andũ makiumĩte party. Rĩu hakinya harĩa kĩrĩa rĩ, hakinya hakũinũka rĩ, na nĩ ona no makĩrĩte tũmaĩ kidogo rĩ, madam ũcio akĩra Kandeo atĩrĩrĩ matikũhota kũinũkania. We no wabikinya acoke station acha acio amwe kũgũragĩra njohi mwanake ũcio rĩ, acio mena mahiga rĩ nĩ maramũinũkia. Discipline tũranaga na discipline. Na rĩu hau ndũngĩruta mũrera, tondũ bengo iria cithiũrũrũkĩirie hau hana mahuti, bengo na bundũkire cia hau omanya OCS thigari junior ciake ciakũ ciothe koguo gĩkĩkũrĩ OCS ũgakũinũka nake akũmũinũkia amũye ndaramũinũkia arainũkio nĩ mahiga akamwona atĩrĩrĩ na avande leo mimi nakupeleka nyumbani. Yes sir. Odo yes avande no ya avande na to yes oi witana Lilian amwĩraga niĩ ũhoro wa ũthigari waku nĩ ndũkarendegagĩre nyũmba rĩake ũmwe nĩwawonire wega rĩu hĩndĩ ĩyo. This life is corrupt. No balance. It's corrupt. Maiga ajira atĩrĩrĩ
ati Saimo naona rito kwali Friday ri Saturday ri ndio nake horetie thimu yes kiru mathaa 10 ri agikiona ni ahingurira thimu akimuhurira yes na muhiki akioya akiambia akimuria niki thina wiha na ndarekire atia ndirakiinukira ndirakinyire gwakwa na ndirakinyire so what's your problem kwani hapo shida ni gani sasa that is my boss yes na sasa singemwambia ati hapana na mwanake akimwira atiriri ati mimi mapo imefika mimi naona tuachane ati mwikosi akimwira ni sawa tu there was no hard feeling that's when he decided to normalize. Yes, to be another in the indisciplined category. Yes. There is our two. I remember ni mara nikawa tu ni sawa tu. Osiruko imire borithi. That's how he exited. Yes. Yeah. Wasomokire riu. Ndakuria andu na guko ni meno. Maundu marĩa andu meno. Ora siri ate mundu agie kana guko fulani uri thirikari yongereire magoti. Maiga maramugia. Kwena aria tugitaga the office boyfriends and girlfriends. Yes. There. Urege ukora mundu tanje ukarigwo nikigiru nake weekend Saturday na Sunday akoragwo mundu taraigwa mwiri we. Yakomo. Ole kutake. Nita muru waru. Oragia mande gakinya. Mande akapia kwa buruka abaruka kuma kiroko. Mundu uringira wabici kana uringira wabici na igiri 7 ali wabici ati 7 na mundu cio akoragwo stage ni amatatu thaa 11 na kuota nigetha ingire rukagira mande andu aria angĩ othe marauga ati ni hang'oma cia weekend maraonia we by the way arongoreirie tu guka wabici yes tondu ni aria andu acio twitaga ma friends andu aria majokaga nao yes andu aria mathekaga nao makihuranaga high fives na utikoragwo na limitations riu kou maundu ma wabici ringi by then ukoraga with colleagues there are no boundaries yes boundaries igiaga mundu agika ati wagicoka ona giti kiu giatindikwo gundu imwe waite cia kira cia wabici korwo na maguru ni gitindika koguo gathie nakio yes titai gikimugeka iguru ikonire citairo iguru ri kira mundu aikaraga agithungukaga nakio guo ni agacoka onu acokia thutha ugithiaga mbere uhitukaga uguo githie haria hetagwo photocopy ni ka hetagwo atia ugathie nakio no rathie nakio gatagati-ini ukahagi mundu by the way no ukuhagi mundu akamwiro nginyite muico ri iroka rutika wega muno iroka ni urarutika na andu acio by the way magitonya thiini wa weekend na wakora by the way ati ni mundu ati utari na commitment asa ni mundu ina commitment by the way committed elsewhere yes no ugaikoraga ati agitonya thiini wa weekend ukarigagwo niki ambia kugia na mood swing mundu uyu by the way ti mukenu ndari na excitement ndari look forward to the weekend nginya githie kanitha by the way ni urakora mundu ucio by the way ndarathikiriria mahunjio hakiri ciake cie mande ati mande gakinya ri nigetha monane na kipenzi na ati ni wendo ati ucio aka wake akaciathire cia ikurukire acha no akuonana ati andu monanaga tu magakenanira uhoro ucio gathirira hau ati ni akoragwo ari free na andu makona wabici me free tondu riu nakuo kuria kungiri kuria ni mbara theri wainukaga agitonya thiini wa Friday karigo mundu ucio niki what is wrong with him ni aboekire mundu ucio by the way ona wamurora ati ta mundu wina energy na gikinya mande uguo mande wakora mundu ucio by the way ona mande by the way nguo ciake cia kuroka wira arahura bathi hwaini ragacuria na hanga Sunday irahura nigakujana muno agicoka kurandi guku agituika ati ngatheno akandiguka kana kandeno ndiguka ri ndwire kimundu akandikanagira ugakoraga ati thaa igiri mundu ciakinyaga thaa igiri na nuthu na ti mukinyu na tondu ni muhiku ri ugagieteterera ni ugweteterera ugagieteterera ni undu wa mathaa wega mathaa guku na thaa inya na mundu riria arakinya ri
be the problem. Yes. Then that's when you decide to write an SMS. Ukimuria hi. Ndake akwira ihona ndeguka na nekuhoete rutha. Na ndeguka tondu negire na kaundu. Muiritu wake wa wira arokire guthie. Yes. Nyakani arokire kumuingata. Ni undu wa urimu waku ukambia kurakara riu ningi ukagia na mood swing wabici. Ukariga ekuregete gukwira mbere yaku niki atanera munene. Ukambia kurigwa atiriri, what kind of a person is that? Kagukuaga atia we kwani wewe ni nani kwake? Ona ndangĩgĩkwĩrire ũkĩmũhoere rũtha kwĩ mũnene arahũra atia direct kwĩ mũnene na to ũguo wika nĩ thaa 4:30 kana thaa 5 ndangĩciria kũhũrĩre we ambia kwĩra nĩ aramenya we wĩ ofici tayari aramenya we wabici tayari ũgakiroka ũria atĩ kaya areciria we wĩikarĩte wabici ũhana atĩa kaya atoĩ we nĩwe ũkoragwo kaya atoĩ we nĩwe ũrugarĩ na thakame yake na hatirĩ ũndũ atĩ mũnene mwĩ naguo hatirĩ no ndogo yake wabici o ũguo tu ũkarwara kind of a man are you na andũ othe makamenya atidai mambo ya kutondu ngani ndari kuo ona makubea ni ngani utari ni ngani wikuo ri ni marona ona nduri na mood ya wira na ni kuma hau thaicio 4:30 ogeria na andu cio metagwo counselor na psychologist ni megukwira those things do happen. Yes, in the office. Yeah, they do. Yeah, not only in the office. Yeah, in workplaces. Yes, they do happen. Ugakora kwi mundu by the way utuma ukaigua ni wina bata na wira nuraigua ukiguciria gukorwo wi wira-ini no nurenda mutindanie nake muno na ndari undu munene agwikagira aca no uhoro ucio tu ugatheka ugakena na wi free nake no ukumwira maundu tene muhingukanagira ngoro ni mukwaria we undu by the way acoke inuke ithiro kuona nake akinukira murume akaigua mundu by the way mukenu umitwo ni uchovu thiini wake ithiro kuona aicoka agaikinya muci agakora riu ningi nake mundurume wina caitani okire na ndaimono kuma kuria nake umire na ona uyo kambaruruka natindanira muno tone amenya rucio ni agathie acemanie na the workmate ona andu makoragwo guo na andu acio muico ni maitonyagia mundu danger zone ti ati ni andu ega muno ndukanakire wicirie matikoragwo mari andu ega tondu muico ri ona bana no na nathukia micii na bana ni kwanja mundu ararutirwo muthuri umwe ewika tari weu ni bia ikara gicigo cia muthemba ucio ni andu aganu aturiku matari ega mathia ri mathia maragia yundu itakorwo ci njega cia ku justify cia gwika atia kujustify ate gitumi kia akorwo agika uguo areka na rĩngĩ ukaiguaga makĩra na hapana unajua mimi na Chris ni damu tu tunavutiana tu he is my to go to person you can imagine mimi by the way hata akiniambia nini I don't feel it kwa sababu I know he cares so much about me na hakuna kitu ingine by the way funny enough imagine to jibe it out of the office boy imagine ndivyo tunakutana tu kazini tu tukishatoka hapa we even don't talk we even don't talk anima matiaragia no emwothia murwaru wena kanya moigete na thutha uguo hithite na thutha no ndarenda ndangikaruta kijage munogu akanoka kaningi mandi monana mtu aweke mambo yake kinaga ubaga usema nini unataka nini najua mundu nwegake ario tene na guku maabicini ukera mundu ni muthoni ni ngwendete no ukiririkane hena nyina wa mburu hau nake akura nani ri ni nani itho wa munyiri mucii twakirana ni tugikenanie tuguku abici tainuka ri o mundu akiinuke gwake ni gol ni gol yokara uthurire ukoragwo wi fake. It's a fake life. It's scam. Waikara maica atia riu maica funny life is scam. Kuna huo mtu by the way
ati ona angikwira thini wa problem yes onokorwo wi kundu guthiaga ni kugeria uria wothe ungihota wambe utirie mihango yothe wambe ukarescue mundu ucio ukamurescue. Yeah, and I've seen such cases by the way. There is nothing between me. Muguthia gicagi na ni Saturday. Yes. Haumira mundu by the way murutaga nake colleague. Akwira this is what has happened and we are in a fix. Please tunakuomba pengine ujaribu venye utatusaidia. Watika mutumia na ciana wa maiga haria kiria. Ita gwata kirabu kira kirahingurirwo Keno. Cool. Ojai kana kuiva kamatiga kuiva kana kamatiga Santa Mo kama igiri au ukamba gucoka ili ukoka Gikuyu ndo office colleague ndo mutumia umeta kole akati wa ng'ongo ndo office colleague ati wabodi ena emergency na muguthia kiria gicagi mutumia na ciana kamera hau katika wa manengera nginya mbia kana kamera mahaica matatu tondu muguthia saba na hau no hau kamera no hau na makinya barabara tondu mutonya na kuu thiini moe nduthi kana methe tukutuku hau yes we ugacoka Gikuyu we wathie Gikuyu guteithia wathie guteithia ndu ni mukonana nake madi ndandia cururuka uguo na giti oka hitukire hari uri kaigua niranuka maraci mega aicoka ningi uguo mwena uyu na kugeithagia era ni muciaga kahua ka office wana nginya umenye gu contain feelings ici yaku na wikire boundaries. Yes. Andu amatiendaga kuingirwo muno asa ni mari gwika thoni nginya mbere ya kiria ya family yaku na macoke meugithagia wega muno. We are just colleagues and nothing more. Yes, because they think your wife is very stupid. Yes. Yeah. Mokaga level yo makambia kuona imakaga nakata mutumia yake by the way. Unajua bibi akata anakuanga fala. Kwa maiga kama bibi ya Man Saimo. Anakuanga fala sana. Anakuanga fala sana. Naona venye tuna exciting yake mzee kake by the way. Na nikikaita kuna nilikuwa nimekaita Mombasa Road. Imagine alikuja na imagine na walikuwa na wife yake kwanza. Hebu imagine alimwacha Keno. Akakuja mpaka Mombasa Road na mnajua ni puncture nilikuwa nayo. Hebu imagine masaa ngapi? 5 hours. Kana yate mwanake alaija kuigwa wega medivitari. Okera utuko. Ireka kwira okaiga na thimu yaku haraihu. Nigetha nä å kåhota gå tambå rå kia guoko gå hingå rä ria rä mwogu å nä må thoni å gakunä ka ndå no gä kunä ka å gakunä ka wacoka hinya kanyamå karä a ga rä wä tige kå rä ra netige kå ruruma tondå he maå ndå maguo gwä kä rwo andå acio mathå tie mä ciä acio office colleagues icio igua cia office ona gå gå tingiagerä kana atatå marauga andå acio nä maratå menyire karä nä ararä oro wakwa office colleagues dangerous especially kå igua ndakwä ra tiga studio ta gaka akorå garä å rokoragwo kora ndå ndå kä ciria wa må ndå å igua wakä nunga å rugarä å rä a å koragwo gå kå no gå korwo na open space. Yes. Gakora atä kä obici nä kä horo o må ndå akä irwo workstation gake haha nä ho andå makä hä tå kagä ra okorwo nä gå thiä kuoya maä gå thiä kå hoya kahåa maratathi ma photocopy macini ya photocopy kana ya printing na nä å rera må ndå akå rehere kahåa na agoka nako agoka na agagå thondekera hau å guo na kompyuta-inä rä u nä wambagia kuona baithe angä korwo nä arathondeka hau na ndå nä å kirä te
urorete hara macini-inĩ yaku urorete uguo na nĩ ũraigua ũrĩa arakoroga kahũa na nĩ ũraigua ũrĩa by the way kamaraci karĩ ĩkĩrĩte by the way ũkaigua nĩ 1 million nĩwe ĩkĩrĩte nĩwe cologne ĩrĩa nayo na mwĩna ithabu rĩa ndĩna deadline exactly wewe wĩ busy nake nĩ kahũa aragũthondekera ũigua ekũria kana agekĩre ndimũ iciko cigana ati can we add some lime karibu kauko na lime gũkũ ndona ũrakĩrwo kaigana gĩkĩ kana mũgĩtuĩke mũtumia ngani kĩega Hello muro wa muthuri aringagira kande ureke nguteithie ngure korwo imite gatanga igicoka ikoragwo thiete nginya rimu ikagire muiki ikoe muiki imagine mara mundu ona ndari mitigo aikite nginya kwando ingi by the akiumaga twaguo kwaria uguo tigana nake pasi ya mundu tigana nayo tigana pasi ya o hau monanira na mundu ucio arakimenya niwe wa mbere exactly kana ona angikono hena pasi ni aramenya ni pasi yake riu niwe wiho ona thino nginya angitwo ni andu aingi muno na ri oho ona gukaguo no amirangaga na ndicomplainaga asa wewe kwa nini una complain ati amekuwa na watu wengi ati kama ni mimi siwezi nikitafuta msichana tu area ya kwetu andu makoma ni oru muno andu ni oru na gukaniria na andu ni oru by the way tondu tariu there was a guy who was telling me sometimes ago akijira ni mundu wina family yake na akijira baba one rigite kurwara na arwara agituika ni accumulate kindu gitagwo bill ya thibitari na kineneha kundu yakinyite kindu ciringi milioni 4 na ukinya ciringi milioni 4 na githe mundu akĩambagia gwetha ki arata mamuteithiririe kumiriha exactly na riu mbere ya gutuikite atĩ nĩ mũgwĩka harambĩrĩ rĩu thikũ ici nĩ gũkĩrĩ na mtindo ũyũ wa gwĩthondeka WhatsApp group then mũgeka harambĩ how you raise from there nĩgetha rĩu mũgĩthiĩ harĩa the main event rĩ main harambĩ nĩ mũgakorwo mugĩte nĩ tũhotete gũcokanĩrĩria kĩna na ũkahota gwĩkinyĩra nginya kĩ arata aku arata aku arĩa mũteithanagia nao na nĩ na arata aku by then no magũkinyĩrĩra atangi ikiruka muthemba ucio mugateithania no thino reke ngwire ti koragwo njega tondu riu ri ni athondekire kindu gitagwo WhatsApp group and WhatsApp nginya ni horo wa murimu ri katari reke ngwire ri mundu muhotu ri mundu atangita nyina aca na githi nduri na thina na wina thina na githi tiwethe andu agwika atia aguguteithiriria riu unfortunately reke thondeka group iyo ri amithondeka na ni ekirite andu aingi we tondu ni kaida kara karari gatene ciokaga andu 100 matatu iranginyagia andu kindu 300 kana mana hau kindu 300 kindu 300 riu methera-ini yake ya mbeca agikira andu hau mekira-ini yake ri group-ini ri it happened ni ekirire umwe wa hiki ake atene tondu ringi ni uthia ugachuzi ri undu wa kuremwo ni gwikira umwe exactly ugekira riu kimumu ukahinya andu ta 10 ndagikirire umwe riu uria wari wa muhiki wake tene wa tene woyo ni wahikitie nake tondu no nginya gikorwo group-ini ri atumia ndu ni makona time ya guthie group yo ikiritwo akahinya haria ha group info akambĩrĩria kuona one admin nĩa aikũrũkia ũguo andũ 300 nĩharũrũkire agekĩrĩte aikia aku kũu atheri agĩkora njathi-rĩ rĩkĩrĩte mwex rĩkĩrĩte mũndũ matũraga mabicanaga nake he hau group-inĩ and then it became a problem yes twatuĩkire thĩna munene wa kĩbamĩrĩ akĩrwo amũrute group-inĩ na nĩwamenya rĩu nake ũrĩa rĩu ũmwĩkĩrĩte na nĩonire nĩ ũmwĩkĩrire rĩ nĩ warĩruta rĩu ningĩ ũcoke ũmũrute rĩ nĩ akũrigwo wamũruta nĩkĩ na ndũĩ rĩu kaĩ x akĩrĩ x ndingĩkĩũria nĩ atĩrĩrĩ kaĩ kwĩ mbia cia x na cia maini ona mutumia ũcio nake no mutumia ũngĩndigithia mũno tondũ wa rĩrĩ agĩrĩirwo gũkena mũndũ mũka ũcio agĩcokia mahĩa ma mũrũme na njĩra ya mũrimũ agua kene
tondu riu ri ugo gatete ati mundu motute mundu atangita nyina. Exactly. Tondu riu gitumi ndege nituke muna bilioni ya milioni nya. Exactly. Na inyo mohotete kuri ngiri 800. Thank you. Muna 3.2. Yendi. Na 3.2 eno ri ikuoneka kuri arata aku kuri andu aria muyaine. Andu aria muyaine. Yes. Gutuika ati ni wekira ex yaku haure it's neither here nor there. Ninge no kone baba wanyu. Ara tibi aracangira ni baba wanyu. Tondu baba wanyu ni murwaru. Baba wanyu kure murwaru. Kone uracangirwo ri ni utoke. Na ona ri cia murimu oru ni cio hiki. Andu angĩ nĩmeciragia backward mũno. Oru ni uhiki akorwo ni uhiki wa mutumia uyu urekirwo. Ati riu uretuike ni ukana aruta ringi ngiri 20 kana akona ni aruta ni auga ati niwe ngari ya muiki ni wokaheana. Ni murimu by the way. Ni murimu urarutirwo. Na mbeca icio urarutirwo ni tondu ni kwagite njira ingi. And it became a story. And a big one. Yes. And a big one. Yes. Gutuma nginya mahitanie. Tondu kiuria kia mbere ni uragithondekire group. Ndirakiona riu ukiyuritie andu aku atene. Akiyuritie andu atene ni ithe tutiekire haha andu acio twina tondu ithe ndiathiaga ga highlight andu 10 kana utuika ati mundu ni ex kana ari ex ndabataire gukorwo agiteithiriria kana kumhoya ona agituika agitwira na utugira mbiro yo yothe ri ithe tukwaga twagite hoti ungi no arihire baba wanyu no ti baba kiarihire wanyu. No ni mundu ucio by the way ndari andonya in my heart at all hajainingia thina tigo kuingira thina huyu mtu ndiye alikuwa anaharibu relationship yetu na wewe and you know it, and then unamuentertain, unamweka hapo, yani unamuappraise ati kwa mashida zako. Sasa he has to come in, lazima akue hapo, no nginya akorwo hapo. Riu ri reke njuria ati kaya kuruta mbeca cigana muria araruta mbeca cigana ngwethere ari ni ehere group-ini yo ndari go nie bala ya makutondo riu ri nie ne thina utumite tuke tiate ne group ndirenda ona guthondeka ona yake meha hothe ndui nu ona aria othe meha ndui nia. She's an enemy of this family. You cannot entertain an enemy of this family. Unamuentertain kwa nini? Ebu mtoe kwanza, ebu mtoe. Riu ri weka ati tondu ona we admin ri we muruti ari we tondu nie ndikumuruta tondu nie njui onoko ni twahitanirie na twatiganire nake ri ikinyite ri handu tugite bu atwitike bu. Hata kama wezi kwa unaita maenemezi zako ati ndio unakuja ati wa kurescue how? Ala leo na moko ekitania moko ekizana moko ekizana nike moko ekizana no ndio na ni backward thinking moko ekizana nike go understand backward thinking ya gutuika ati tondu niona mundu ucio na athiete group andu 300 uguo thuru nigetha akimwetha ri ukaigua kwera atiriri sinaona sasa ni you're looking for a route away. Mnaweza kuwa mnaongea na tondu agikiruta mbia cia muthee cia thibitari ri na githire utukuga ati ndari kuhuragira gwikuria kana muthee ni umire thibitari unataka tu kana muthie mugakimwone tondu niguo urakienda. Kemani, nilikwambia you mature up na usikiangi wewe na uonange our enemies ni akina nani. Kwa ndio mature up reja hiyo leo ndio itakuwa Kemani. Wale ndio itakuwa Kemani. Mature hapo na hiyo mature hapo na hidio na wamenya ma view mure uria mugiikite ni biru yo ni biru we ginya enyewe ginya kindu gia kuraiko wari thina exactly ni ndo bia cia idreinitwo ni kwa mwikarie thio mwire atiriri. Wacha nikwambie my dear, hakuna mtu ambaye ako na shida na jambii kama mimi. Yes, hakuna mtu ambaye ako na shida na jambii kama mimi. Lakini kwanza unatafuta pesa. Also sounds familiar. Unatafuta pesa kwanza. Pesa ndio itakusaidia kutatua mashida yako na jambii. Yes. Ahorere. Labda kana shida na jambii kama mimi.
Okay, mwekate. Backward thinking. Yes. Yes. Ole unire ya mutito. Nita kwa insecurity. Jorugo no. Jorugo. Yes. Like okay iguru. Ono kali gwate urageria kumu explain ra dage understand where you are coming from. Yes, at in fact akuragia atiriri. Okay. So you still want to you want to tell me you still have her number. You still have her number. You're still in communication. Yani bado tu uko na hiyo number. Kimani, and you know it. Bado uko na hiyo number. What kind of a man? Matu alabo. No geke atia. Oh, kamo konyola. Ndio kaina ro bora go magatura na Jesu kuo. Muchuchu wa iguru. Tu ina gaharia ukiharurukia kire. Magatura ona Jesu kuo. Ogiume tondo riri ugikatia. Mutumia tondo ikone mundu mwahikirizanite nake muno ri arataka makiro group ini na onake ciako na arataku mari wa huko wacoka makona removed muthoni wa wanja ni arutwo manzai wa removed muthoni wa wanja ni arutwo wakamenya ni gatemane wakamenya ni gatemane Egatemane. How now? That is also stupid too. Iko kwira ali mwana waguo wiyumie. Tondu riu ri Alexis an ex. Ukaruga mara muruga waku. Na ha ni thina utumite tete ni uhiki. Ndwe thina kindu kingikorwo na Anita ona ita advocate ni ri. Niguo. Akoni ex. Yes. Acoke ninge twike ati ni wa mwikira thini wa group yo uhiki. Na mwikira choke. Hozapu ni yo uhiki. Ya mutumia. Ni ukurigana marura. Uge atiriri. Leoke. Enda kurugamira ne kwata rugamirirwo by the way. Alafu ejo ni mwana rugamirira. Ne kurugamira no kaigena kama mama nakoragwo. Yes. Gwangi akijua. Akirugamira. Kuruni aramenya. Ngagenda mundu tocio. Ai kurono ni group ya kurogota bia. Na ni cia murimu. Ni biro ya thibitari. Na ni ararehe kavieve githemba kiu. Yes. Gugituika ati ni uhiki umweri kumutarira mundu tocio kuri andu by the way makwa methumu matiendaga itheru ona ne horo cio ni ukuneneha na hwaini by the way mwathi urire umugwe tha 8 cia utuku aikarite thi uriri oi hata kama nikunikosea heshima haistahili kwa kiwango hii. Sasa ni nini tena? Sasa mimi nashaka naamka napata mtu analia, nashaka ni nini baya? Ni uchungu. Lo que atea. Lo que atea. Es como mucho mola. Uy.